Makiaria marĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu, athaki na arũgamĩrĩri a mũthaki wa basketball maugĩte mũthako ũyũ nĩ ũkoretwo wĩkĩrĩirwo makĩria mataũni-inĩ, ona gũtuĩka ũyũ nĩ mũgarũ na ũrĩa kũrĩ icagi-inĩ. Kama mtu anachezea huku mashinani atambuliki. Sasa inabidi tuende Nairobi ama mahali pengine, lakini wakikuja wa focus waunde ligi za huku mashinani, tunaweza furahi sana sababu zitaweza onyesha talanta. Huu mchezo naweza sema it's okay, haijajulikana sana na watu wa mashinani, ingawa ukienda towns kama Nyahururu, Nakuru, Meru, kuna institutions na kuna clubs kama kama Nanyuki, kuna team ya just regular guys, not an institution, wanacheza. Chuka kuna team za regular guys, team za mtaa. Victor Moracha ũrĩa nĩ mũrutani wa basketball na captain wa kirabu kĩa Nyahururu Vikings John Makgoro maugĩte wagi wa mĩeke nĩkĩo kĩremithia kĩnene gĩa gũkũria mũthako ũyũ icagi-inĩ. Wazazi, si serikali peke yake, tasema ya wazazi, ya community tu tuseme around, kukuja kugundua kwamba huu ni mchezo mwenyewe, ni mchezo unaweza wapeleka mbali. Utapata kuna wenye wanaijua na wako na skills ziko juu, but ni just that wako mashinani, so maybe haonekani sana, but it's a fun sport and a lot of times hata kuna vijana wa shule kuja kucheza, young boys who enjoy it, but sana sana unakuta hawajakuwa na any formal training. Mugite wagi wa iharo nĩ kĩmwe kĩa moritũ marĩa magũmĩire ũgaacĩru wa mũthako wa basketball, rĩu makĩendekithia thirikari gũthangania ũrĩa ingĩongerera iharo matũũra-inĩ matiganĩte itemi-inĩ rĩa kũgucĩrĩria athaki aingĩ arĩa marĩ na taranda cia kũthaka. Taũni ya Nyahururu ĩrĩ na kĩharo kĩmwe kĩrĩa maugĩte gĩtiganĩte kũhũthĩrwo nĩ mũigana mũnene wa athaki arĩa mahĩmbĩirie mũthako ũyũ. Kama public land wanaweza tu support kwa kutujengea uwanja kama huu, tutaweza kwenda mbali sana. Vijana wameketi nje because hii game inachezwa na watu 10, so kuna vijana over 10 wako nje wanatulia, wanangoja maybe nafasi nyingine, ama wanakuja mapema wacheze juu time ya kama saa 10 ikifika timu yenyewe ikiingia tunawafukuza. Ona thengia gũkorwo kũrĩ na athaki aingĩ marĩ na taranda ya gũthaka mũthako ũyũ wa basketball, anyiti itemi marenda thirikari ĩkĩrĩre tabarĩra cia kũgacĩrithia mũthako ũyũ matũũra-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.